Igongona rĩa kũririkana mũmbunge wa tene wa Rugari Cyrus Jirongo nĩrĩtabanĩtio kanitha-inĩ wa Citam gũkũ Nairobi kũrehe hamwe andũ a nyũmba oro ũndũ ũmwe na arata. Cyrus Jirongo ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kiumia kĩhĩtũku barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩaririkanĩtwo ta ũmwe wa andũ arĩa mararũmagia ndũgũ oro ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra na arĩa angĩ. Today we gather not merely to mourn the passing of a man, but to celebrate a life that was lived boldly, fully, and without apology. We gather to honor Honorable Cyrus Jirongo, scion of the Tiriki, son of Kenya, a father and a brother. You are not alone. God is holding you. Your family is surrounding you, and your father will always be a part of who you are. To Cyrus, kona ni mirembe shipenzi chanje. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie maugĩte Jirongo nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mekũranĩire nginya harĩ ũigithia na ningĩ kũrĩ arĩa mamũĩ maugĩte ararĩ mũrata wa kwĩhokwo. He was such a leading developer that Nyayo approached him to lead YK 92. He was the only person at that time, and by that I mean African, who was a developer. Those of us who knew him and understood him and understood the energy and the character know that we have lost a visionary leader. All I will say is sleep well, my brother. Go in peace as you prepare that place in the next world. All of us. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ atongoria arĩa mararĩ hakuhĩ na Jirongo maugĩte nĩ aramakagĩra muoyo wake mahinda kwa mahinda rĩu makĩenda ũthuthuria bara nginya ũtabanio kuona kũrĩ na ciũria nyingĩ cithiũrũrũkĩirie gĩkuũ gĩake. We need to have thorough investigation on everything that is questionable. It does not presume guilt on anyone to have thorough investigation, and I offer to buy the torch, Haniri, in that respect. It's actually making arrangements to better secure himself. This accident came before that time. So those questions will linger. Just asking ourselves questions. Airbags will deploy when a car is in motion and the engine is running. So was this car running? Was the engine running? Jirongo akuĩrĩire itũũra-inĩ rĩa Karai Naivasha barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Naikuru tarĩki 13 mweri ũyũ ngari yake ĩkĩgũthana na mbathi kĩroko gĩa thaa 9. Mũtongoria ũyũ arĩ mũmbunge wa Rugari gwa kahinda ka matĩna merĩ gatagatĩ ka mwaka wa 1997 nginyagia 2002 na 2007 nginyagia 2013. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩshimo Joseph.